Mũtitũ-inĩ wa Kĩeni nĩkuo aruti wĩra aya mambĩrĩirie mũngũrũrio wa gwetha ũmwe wao. Matiganĩirie mĩhang'o yao ya o mũthenya nĩguo macaranie na Peter Ngũgĩ ũrĩa kũrerĩkana agire mũthĩ wa Aramithi kiumia kĩhĩtũku. Agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ngari cia Naivasha kũrora andũ a injinia. Rĩu ũrĩa akĩrire bara agĩthiĩ rĩ, ndacokire. Andũ a nyũmba na arĩa marutithanagia wĩra nake no kũgirĩka maragirĩka. Mũndũ wothe ũngĩkorwo aiguĩte kana amuonete nĩ wega atuĩke tu wa gũtũmenyithia tondũ ũndũ ũcio wĩna kĩagago na gĩthagathago kĩingĩ igũrũ bamĩrĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ. Na gũkũ mĩhang'o ya kũmũcaria ĩgĩthiaga na mbere, ndũmĩrĩri ya makinyĩra ĩkĩonania kwahoteka gũkorwo Peter arĩ mwena wa Mombatha. Information ile tumepata ni sasa ni kwamba huyu jamaa ni kama ako Mombasa. So nimetuma watu ya Makupa police station wakimbie waende waangalie kama ni kweli. Aruti wĩra aya nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa wongerereku wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate makĩria itũũra-inĩ rĩa Flyover kũrĩa Ngũgĩ aronekanire rĩa mũthia. Tũroria thirikari handũ hau hetagwo Flyover ĩtũ provide na security, ĩ provide aruti aitũ a wĩra na security, na handũ hau harorwo tondũ harĩ andũ angĩ mararibotwo nĩ morĩte. Tondũ kuma harĩa Kĩnarĩ gũkaga flyover hena tũkora tũu mũno twa kwanjakia andũ, na no tũrie thirikari itũ ĩtĩkĩre gũkoragwo ikinya rĩmwe mbere ya mĩkora. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũhũre riboti o yothe ĩgiĩ mũndũ ũyũ kũrĩ ceceni o yothe ya borithi gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.